Thigithigi cia ũtongoria nĩ irĩkĩtie kwĩyumĩria thirikari-inĩ ya Laikipia thutha wa mũnini wa gavana Reuben Kamuri gũkĩrĩra gavana Joshua Irungu akĩmuorota nĩ gũthagathagia mĩrutĩre ya wĩra wabici-inĩ yake. Kamuri augĩte ũkoretwo arĩ mũtugo wa magavana aingĩ bũrũri-inĩ kwagĩra kĩene anini ao na njĩra ya kũmaima mbeca cia gũtabania wĩra wao na gũtua aingĩ ao ahoi. One of the success story niĩ ndaigua ngenete ta deputy governor wa Laikipia and also the chair through the Senate through intervention ya governance igakorwo ati out of the 47 counties kuma twanjirie devolution 2013 nginya county nyingĩ nĩ imenyete the role of the deputy governor. Igakorwo deputy governor nĩ akorwo part of clear decision making cia county yo. No wega kukiuga system yo nĩ mũrarikana ũrĩa kwarĩ 2013 2017 gũtiarutĩkaga wĩra the same governor. The same story can repeat 2022-27. It's very sad story. At Laikipia wakoro governance structure andũ makahe mũndũ wĩra no watuĩka wĩra ũcio ndũkũrutĩka nĩ tondũ ka confusion kĩho na nĩ deliberate maũndũ mamwe ũngĩgakora makĩharagana ũkona clear command ona mũciĩ nĩwonaga there's only one boss kĩrĩa mũciĩ-inĩ mũthuri na mũtumia wakinya county-inĩ the governor and the deputy governor no ngĩigua deputy governor akwĩra haha hena thĩna na noho gacaiko karĩa karĩ harĩa 2013 2017 tamenya hena handũ na gathĩna atĩ gũtingĩtũra cycle ya governance structure ya Laikipia ndĩngĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na kũrĩa kũngĩ guothe nĩ kũraruta. Bajeti-inĩ ya thaĩrĩra ĩrĩa thirikari ya Laikipia yerĩga kũhetũkia, wabici ya Kamuri yerĩkanĩte ndĩamũkĩririo na ndururu ona thengia ya kũgaĩrwo ciringi mirioni 82 mendekithia-inĩ ma kamĩtĩ ya bajeti. Kamuri arauga Irungu mũtunyĩte nginyagia wĩra wake wa moko na kũnengera icũrĩ ciake, akiuga anini a magavana nĩ matambũrĩtwo nĩ gatiba ya bũrũri na ũguo mabatiĩ kũheo gĩtĩo. No ngĩra kũrĩa guothe gũtararuta tondũ ndikwenda kũmention icio niĩ ngũmention Laikipia tondũ kwĩna gathĩna na gũtiĩkorwo kwagĩrĩire ati no nginya institution ikarespectwo. Niĩ nĩ watho wakwa niĩ ta Kamuri niĩ nĩ njũĩ ũhoro wa itĩo. Equally institution ya deputy governor no nginya ikarespectwo nĩgetha wĩra wa county wa Laikipia ũkarutwo ũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ respect nĩ gũkorwo nayo no harehe na thĩna I'll shout, I'll communicate, I'll be the voice of the Laikipians nĩgetha maũndũ maikara ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire atĩ andũ maheo itĩ magatĩa institutions iria ciĩho. No gũtingĩkoragwo na kamũbango gaka andũ mũndũ ũngĩ akarega hau kũrutaga wĩra ũrĩa deputy governor. Na andũ nĩ andũ ũgĩ na thaa ici tũtirĩ kĩrĩ season ĩrĩa ya kuga atĩ nĩ gũcenjanĩte we ngũgũbanga haha niĩ ngatuĩka kĩna na nĩ we ngũgũbanga haha we gatuĩka andũ a Laikipia nĩ ũgĩ na nĩ marona maũndũ maya mothe like to respect institutions iria gako nĩ governor ndĩmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire gako nĩ deputy governor aheo gĩtĩo kĩrĩa nĩgetha Laikipia ĩkorwo institution ĩmwe very solid na ũrĩa ĩbatairwo gũkorwo ĩkĩruta wĩra. Ona kũrĩ ũguo gavana Irungu nĩ areganĩte na mateta ma Kamuri akiuga mbunge ya kaunti nĩyo ĩkoragwo na ũigĩrĩrĩki wa kũhetũkia bajeti. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.